Nĩ magana ma mbũri iria irehetwo ceceni-inĩ ya kũheanĩrwo njanjo cia mahiũ itũra rĩa Bajidera, kaunti ya Isiolo, kumana na wongerereku wa mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcigũmĩra kumana na wagi wa mbura, na ũguo mahiũ makaga mĩrĩre mĩega. Tunachanja ugonjwa ile inaitwa sheep and goat fox, ile upele inatokea kwa mbuzi na kondoo, na pia tunachanja ugonjwa ya PPR ambayo inaitwa pest des petits ruminantes, ama ile mbuzi uanga inaara zaidi, inatoa makamazi. Hiyo magonjwa ambayo tunazungumzia ni threat, sababu unaona hii mifugo itaenda kuenda mahali moja mingi. Kwa hivyo lazima tuindunge ndio iwe na nguvu iweze kuzuia hiyo magonjwa. Kambĩini-inĩ ya kũhe mahiũ njanjo thĩinĩ wa wodi ciothe 10 kaunti-inĩ ĩno iratanywo gũtabanio thĩinĩ wa thikũ 10 ciũkĩte. Mwandĩki mũnene kuma kaunti ya Isiolo Dr. Ahmed Galgalo na ũrĩa ũrũgamĩrĩire mĩhang'o ĩno akiuga arĩithia mahiũ metĩkĩre kwĩyumĩria ceceni-inĩ iria njanjo ici iraheanĩrwo. Na wakati ya kiangazi mifugo inakuwa nguvu ya mifugo inarudi chini, kwa sababu hata nyazi inapungua, na ikipungua hivi sasa ugonjwa kidogo ikikuja kugonga tu basi inamaliza haraka, kwa sababu immunity level imeenda chini. O arĩithia a mahiũ makĩũrio mateyanĩrie mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtamba atĩ njanjo ici nĩ ũgwati harĩ mahiũ mao. Mifugo ya mbuzi na kondoo, na mbuzi na kondoo tunachanja ugonjwa ile inaitwa sheep and goat fox, ile upele inatokea kwa mbuzi na kondoo, na pia tunachanja ugonjwa ya PPR ambayo inaitwa pest des petits ruminantes, ama ile mbuzi uanga inaara zaidi, inatoa makamazi, inahuga mbuzi zaidi. Makĩria ma njanjo 120 cia mahiũ nĩ irĩkĩtie kũrehwo, gũkũ makĩũria thirikari ya kaunti ĩno ĩtĩkĩre kuongerera thikwamu kũrĩa erĩgĩrĩrwo arĩithia mahota kumĩria mahiũ mao kwa ũingĩ thikũ cia mũthia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui.